Kĩama kĩa ũrutani gĩa KUPPET nĩgĩũkĩrĩire ikinya rĩa thirikari kwenda kweheria insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa matũmagĩra na kũmaikia mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA. When we go to the hospital, personally, the cover doesn't cover my specs. They only say that they are only covering normal specs. Where do I go to? Where do I go to get these specs? These specs that I'm wearing, they are not covered by Minet. And what we need is an overhaul of the medical scheme so that we can eliminate the bureaucracy that we are going through. Maya mokĩte o rĩrĩ amemba a KUPPET mokĩrĩire ũtongoria wa kĩama kĩu nĩ gũthiĩ kũmarũgamĩrĩra ngirimiti-inĩ ya motungata ma insurance mataiguithanĩirie na arutani. Rĩngĩ kinya ũgathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, we are not working. Atĩ tutiroyo ya mwarimũ na hĩndĩ wĩra-inĩ na andũ nĩ wĩrire mwarimũ atĩ ndĩrahũthĩra insurance. That embarrassment the teacher must stop. Tunasumbuana hapa na Minet kila siku. Tunataka hii Minet kuja wazi together with MAKL consortiums watuambie kwa nini walimu akienda hospitali zetu hapati matibabu. Gũkĩrĩ o ũguo arutani aya nĩ marateta nĩ ũrĩa mũtaratara wa wĩra ũbangĩtwo kuona atĩ arutani amwe nĩ maikarĩte ngathĩ ĩmwe kwa ihinda iraya. Andũ raikara mĩaka ĩtatũ wambe ũtamaki kuma uma college wandĩkwo na mĩaka 30 ucoke ũthiĩ job group icio ciothe nĩ 10 o handũ mĩaka ĩtatũ minimum ũkĩrĩkia gũkinya chief principal nĩ mĩaka 60 na gũtirĩ hĩndĩ ũthiaga automatic no kinya ikare more than 3 years. Nĩkĩo tũrauga ũrĩ mwarimũ wa Kenya ndagĩka ĩno no ũthire gũtuĩkĩra chief principal matu-inĩ. Na rĩu andũ arĩa twandĩkire matwerire matũtetagĩra nĩ maũndũ macio ũhoro ũcio nĩ matiganĩirie. Mwandĩki mũnene wa KUPPET Akeno Misori augĩte arutani nĩo maracangĩra igoti rĩrĩa rĩnene hamwe na mũbango-inĩ wa SHA na kũmehereria insurance ĩrĩa matũmagĩra nĩ ũndũ ũkũmahinyĩrĩria na njĩra nene mũno. Scheme for teachers is a benefit that has been collectively negotiated between KUPPET and the employer Teacher Service Commission under the 2025-2029 collective bargaining agreement. So for the Ministry of Education, which is not our employer, say that we are going to be taken to SHA is mischievous and is not tenable. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mweru wa Njuguna.